Niko na makanisa 56 Kenya hii. Na ndeto ici cikegie makanitha guku nenda-ini itigũthiraga ciatĩra na tutanaria ici ciagĩkorwo cikiario ni Mankush na ciatũma cirika kanitha wa JCM wake Muthee Kiengei magĩtoro magĩtetera Kiengei. Njĩtĩkĩria tu ngũnyitia ũgeni o rĩngĩ na ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ. Kanitha ũyũ wa JCM nĩ ũkoretwo ũgĩtũngio bara nyingĩ mũno gũkũ social media. Ica ikuhĩ Kiengei na boss wake uria wakiandikitwo kuria gwa Kameme Wanjiku wa Kibe ni marakorirwo magicambithania muno guku nenda-ini ni undu tu wa uria Kiengei aratwarithia kanitha ucio wake wa JCM. Mankuria mwene kanitha wa Joy Center nionekanĩte onake kwaga gũkenio nĩ Kiengei na kanitha ũyũ wake wa JCM ona atakũgweta mũndũ wa cirika a JCM arĩa magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ mĩario ĩrĩa Mankush agũkĩaragia matinakena ona hanini na makorwo makiuga atĩ nĩ mũhunjia wao Kiengei marageria gũgĩkorwo magĩcogotha kana maramũiguĩra ũiru. Mankuria akugĩte ngĩkuoti gacunjĩ ga ciugo ciake atĩ gwake kanitha ndangĩkorwo akĩonia cirika ake atĩ o moka gĩthomo kana makorwo makĩattend service ya kanitha no nginyagia makainũka mũciĩ na mũtu. Kuria agĩthiĩ na mbere kuga ona maũndũ magĩthiaga na mbere ũguo na mĩgate na thamaki 5,000 ciakorirwo ikĩheanwo nĩ Jesu. Ti Jesu wokire nacio no nĩ ihĩ ciagĩkorirwo ikĩruta thamaki na mĩgate akĩonania atĩ we nĩ araregana na kaũndũ gaka kegiĩ kanitha ũyũ wa JCM gũgĩkorwo gĩtuga acirika kanitha ũcio mĩtu rĩrĩa moka kanitha-inĩ. Na andũ arĩa magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ciugo ici cia Mankuria ta acirika kanitha ũyũ wa JCM arĩa makĩũtũmagĩra kana kũhũthĩra social media makorwo makiuga atĩ Pastor Kuria arenda tu akorwo agĩcogotha Kiengei, kuria magĩkorwo magĩtetera Kiengei na njĩra nene mũno na makĩonekana atĩ o matiragĩkenio nĩ tũmĩario tũtũ tũraikio nĩ atongoria a makanitha na magĩciaca makigeria gũcogotha Kiengei na ũrĩa aratwarithia kanitha ũyũ wake. Kuria ndanagweta kanitha ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe no acirika nĩ makorwo makĩihũrĩria atĩ akwendaga tu kuorota Kiengei, kuona magĩkorwo makiuga atĩ mũndũ mũũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ya ũhoro. Okay. You can have 5 people who are giving a million every Sunday. That is 5 million. You can have thousands of people who are waiting you ndio wabebe sadaka ile wametoa. Tutoe sadaka unigoje hapo nje. Ti pastor sina fare wewe eda mguu. Ulikuwa unatoa nani alikuwa amekuitisha?